So mimi niliweza kupitia juu ya maiti hadi nikafika finishing point yangu. Nikachukua simu yangu faster na nikatuma record, nikatumia my wife record. Nikamwambia in case muone si uko online, msinitafute, mkuwe tayari mimi nimekufa, na nikisha kufa mwili yangu haitairudishwa Kenya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni mathaa mega ma kumuramura ngatheti Njoroge. Hatiri undu ungi ni kuingira ngatheti-ini ya Daily Nation iria iratwira atiriri he miario president araririe muthenya wa ira igie mbara ira rathi na mbere kuria Gulf gatagatĩ ga bũrũri wa Iran na America na Israel. Na mbica ĩno turona haha twambe twĩre mwĩroreri ri nĩ mbica ya ndogo thutha wa mbirarũ cia Israeli gũikia nduthoki taũni-inĩ ya Beirut bũrũri-inĩ wa Lebanon kũrĩa mararũa na ito icio gĩkundi gĩtagwo Hezbollah. Hezbollah nĩ kuga kĩama kĩa Ngai. Nĩ aya marahũrwo o Irani nayo ĩkĩhũragwo. Rĩu President William Ruto araugĩte atĩrĩrĩ ndanagweta Irani na rĩtwa na ndanamenereria bũrũri wa Iran. Nĩ wega kuga ũguo tondũ ona PS wa maũndũ manja wa bũrũri nĩ aratheririe hau. Araugire mbara ĩtige gũtambio nginya kũrĩ arĩa matamĩkoniĩ. Arĩa matakoniĩ haro ici cia kũrĩa Middle East mabũrũri marĩa ũkũtũgweteire wega mũno matige gũtũngio ruo rũrũ. Ũngĩthiĩ page 4 nĩ honde PS wa maũndũ manja wa bũrũri etagwo Korir Sing'oei arauga we have taken no sides at all. Ithuĩ gũtirĩ mwena tũramenereria, tũtiroya mwena twĩ ta thirikari. To us while the main conflict is itself a threat to peace, ona gũtuĩka mbara ĩno nĩ ũgwati mũnene kũrĩ thayũ wa thĩ yothe rĩ, the attempt to regionalize the conflict by targeting third party states exponentially increases the risk of destabilization. No ithuĩ tũrona atĩrĩrĩ haro ĩno ĩngiuma kwĩ mabũrũri marĩa mararũa tondũ nĩ makĩoĩkaine nĩ mabũrũri merĩ mararũa rĩ, America na Israel me mwena ũmwe na Iran ĩ mwena ũmwe. Gũtambio kwĩ mabũrũri marĩa mangĩ rĩ kwahota gũtũma mabũrũri mangĩ ona matararĩ haro-inĩ ĩyo kwahota gũtũma thayũ wa thĩ kana kũgĩa na kĩgayũ thĩinĩ wa thĩ. Thayũ wa thĩ na ũgitĩri wa thĩ ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Gũkinyĩria rĩu rĩ makĩria ma andũ 500 nĩ moragĩtwo bũrũri-inĩ wa Iran kumana na nduthoki iria ciraikio nĩ America na Israeli. Andũ 500 nĩ makuĩte makĩria. Na ũmwe wa arĩa moragĩtwo rĩ nĩ ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ Ayatollah Ali Khamenei. Irani nao matikirĩte tiatĩ marahũrwo makirĩte ona no maraikia nduthoki na nĩ maikĩtie thĩinĩ wa kambĩ itiganĩte cia mbirarũ iria cikoragwo kũrĩa Gulf. Maratangetirĩrĩ Kamau marora makona atĩrĩrĩ nĩ tondũ tũngĩrũa nawe nyene nĩ ũrahotereria thiĩ ndore ngũhũre twana twaku kana mũtumia waku. Hĩndĩ ciothe no ũyũ nĩ ũthũ wa mĩaka mĩingĩ he ũthũ ũkoragwo ho wa Irani na Israeli nĩ ngũthiĩ kũ research moranagia kĩ na hĩndĩ yothe Irani na Israeli manahĩtania kana manjia mbara America no nginya tonye hau na America yugaga atĩrĩrĩ atĩ Israel kũgitĩra bũrũri wa Israeli is a primary national interest ya America. Yani Mũisraeli ndangĩhũrwo mu America akirĩte na mendũgũ mũno na mũndũ ũgwĩtwo Trump, president wa America Trump, muoroto wake is to annihilate the Iranian regime. Annihilate nĩ kũnina kũhuka biũ thirikari ya bũrũri ũcio ndĩkanainia gũtũ na ndĩkanahota gũthondeka mabomu ma nuclear. Rĩu ithuĩ Nairobi rĩ tũretwo Nairobi yani Kenya. Rĩu ithuĩ na ithuĩ rĩ nĩ twendagia macani kũrĩa bũrũri wa Iran. At the same time nĩ tũrutithanagia wĩra na Mũisiraeli gũkũ. No anyita kwa twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ erĩ mararũa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twĩna andũ aitũ mararuta wĩra mabũrũri-inĩ ma Arabu. Kuona ona Kenya ina kĩrĩa ina interest. Mũisiraeli ye gũkũ nĩ atũteithagia kũrĩma, Mũirani ye gũkũ nĩ atũgũragĩra macani na twĩna andũ aitũ kũu. Andũ aingĩ gataru njigua Saudi Arabia gũtigĩra andũ kĩndũ ta 300,000 na nĩ irahutio.
no na Dubai kwena andu a Kenya ingi muno mararuta wira nikio thutha wa president kwaria ri ndeto no nginya itherio wega Tirani touga ati tutira gweta Irani touga bare tige guthie mabũrũri marĩa matari itamakonie tondu tariu nginya thaa ici ri mabũrũri mangi mahutĩtio ri ni maya metagwo Imarati za Kiarabu na nimo Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan na Bahrain. Moirani agaguthwo ri arenda kunenehia bara na kugutha ari angi ni areka atire arata imariri tondu America niri bases niri military base mabũrũri ma ucio ri ni araguthwo tondu aragirora mwa Irani arano akona atire Tehran iraro ekona atire wikia nduthuki nginya Washington ri ti viable koguo no wikia nduthuki hau ni bũrũri amariganĩtie we uigite urahura ri ni we kuhura etiko ndoiga atire arahura twana twariri twa neighbor riu ri Professor Macharia munene athomithagia history na ni mutaramu wa maundu megiĩ ũhoro wa mabũrũri ma nanja arauga kira president areka ri is playing it safe ndarethukiria nigetha ndukamenwo ni mu America ndukamenwo ni mu Israeli ono uyu kuguragira macani ri ndakarege kugura kana tondu guku ni kuri ubaruthi wa America ndugatangetwo na no ko ithuĩ tũngĩtangetwo no twage hinya no tũrona na kireo no tutikuhurwo baruthi wa Iran guku Kenya thie page 6 baruthi wa Iran guku Kenya etagwo Ali Golampo ndikandare tamuka wega na Golampo uyu arauga atiriri aca ndugu ya Kenya na Iran ndiguthogwo matigutuihura tondu no make matiro ndu meguturia no ririkane Kenya ni gukoragwo na kambi ya jeshi cia America etagwo Manda kuria Lamu County aya ni ao ni ekire America ni America koguo ona kiharo kia ndege gitanitio na gitagwo Manda ngwiciria gitanitio nao aya koguo ri na kuma Kenya guthie ku Iran ni kilomita 2,000 koguo no ikinye nduthuki no tutikuhurwo aca ni haraihu maraiga atiriri makoragwo na maraiga atiriri matingĩkĩria nduthuki ciao kilomita 2,000 we have intentionally limited the range of our missiles to a maximum of 2,000 kilometers no 2,000 kilometers ni kuraihu muno ni kuma Mombatha uthie Githumo no coke by the way ri twi Nairobi ri Irani ni mwena uriku uyu wa Middle East koguo ni na guku Garissa Garissa na kumbere tuka Somali wa bate haya riu makiuga matigoto ka Hormuz no ga straight geta wa straight nditake hingoi ni ga kilomita cigana warie na niho haceke kilomita 33 takuma ha nginya riri Juja na niho meri cigeraga okay riu baruthi ni akiuga atiriri ndugu itu ndiguthokio niki ni haro ici tuthie page 7 tuone a Kenya aria me Middle East maroiga atia we ni kuru no maraiga ni mamenyerire kuiguaga nduthuki amwe ni mamenyerire ngwiciria ku no kundu kuma ni kuruagwo taru wanjiru tondu andu mendete haro njuga andu makiuga ati uti mundu kuite mwana ri kengwe utikiru kuita haro ungimenya thayo wi bata ati thaa ici no ume kama uge atiriri ni ndirabaga kuria nguthi guona mami itu wakagethe kuria magumu ati mundu gukuria gwe thayo ni uikarie tari mundu retwa Mwangi arutaga wira kuria Dubai marerirwo muikare nyumba mutikoime Mwangi ni gweraga marerirwo ya covid ni muikare nyumba na mutikoime kuracoka no ndege itirathie we no ubokie ndege ukiguaga ni urarora ka video kanya mucio irago imwe ni yai kwaje gana smooth muno gana ke smooth ukamenya ni yai no Israeli no mena ehora ciguthira iguru itago riri itago ya kugiriria Iron Dome taru we waikia nduthuki yaku ri igatuthurwo itari rakinyia thi itari rakinyia impact thi igatuthurwo iguru igaikio riri igathie kagwa kundu kwina riri either mai-ini kana kagwa kundu desert gutari na mundu umenye mabũrũri ma marabu ni mabata muno na nundu wa maundu maya gas ni yumaga kuu muno haya maguta ma ngari na petrol na oil na international trade route iyo wagweta Strait of Hormuz
nä barabara nene må no ä geragira meri rä u njakora twä naguo nä atä meri Strait of Hormuz rä ä gå raga indo iria igeraga kå må no kaingä ithiaga Australia na mabũrũri ma Asia ko mokaga gå kå Africa tå ngä anjä kuigua maguta nä mangä cutĩte bei andå aitå arä a me mabũrũri-inä macio ingä hao nä wagweta Mwangi nä ndamå gweta hena Wanjirũ arutaga wä ra kå Middle East onake hena å ngä hena angä marutaga wä ra wa nyũmba marutaga wä ra wa transport wä ra wa security ona mä ako andå nä ngä twä na makiri ma andå kå u mararuta wä ra na ndona hanginya ona Kenya Airways nä ĩrarå gamirie gå thiä na kå u rä u å ngä thiä hau kana-inä page ä yo rä JKA ĩtuä kä te parking ya ndege cia kä mabũrũri na Kenya nä kuo kå rendwo må no nginya ndege iria moinamä irie cia nene rä ciothe ipakĩtwo kũrĩa må ndå wanjå ragia karä kå hang'wo ihang'agwo tondå ä tagwo hanga nä parking ya ndege rä kå ratä ka Nairobi rä ĩtuä kä te hanga ya airlines tondå aingä matirathä ta rä u ndege imwe cia nene må no cigä te ndege ciao gå kå rä nä ta ndege ta Qatar Airways Etihad China Airlines Emirates ona Ethiopian Airlines ĩrĩa ĩtarĩ yambĩte ona kũrũgamia ndege ciayo kũu guothe ũngĩthiĩ kuo nĩ gũkora arutwo rĩrĩ a Charles Gakuo marutaga wĩra kũu nĩ marũgamĩtie ndege iria cithiaga Amman Beirut Bahrain Tel Aviv Doha Kuwait Dubai Sharjah Abu Dhabi na Dammam gũtirĩ ndege until further notice nĩ tũcoke page rĩrĩ wa gĩthĩnji page 2 nĩ tondũ wa kũririkana mũtigaire Johana Ng'eno nĩ ndona president mahũrĩtwo mbica na mũtumia wake aretwo Naiyanoi Ntutu Ng'eno Naiyanoi Ntutu Ng'eno nĩwe mũtumia wa the deceased wĩtagwo Johana Ng'eno ũrĩa nĩ mũmbunge wa kũndũ wĩtagwo Emurua Dikir ararĩ mũtongoria kwendwo mũno nĩ andũ in fact arahananio na rĩrĩ na mũmbunge wetagwo Jean Marie Seronei warĩ wa kuma kũrĩa Nandi warũgamaga mũno watetagĩra andũ mũno rĩu president aragĩthiĩte gũgĩtwara macakaya make kuo hĩndĩ Ng'eno erĩga kwaria mĩario akauga atĩrĩrĩ tũrakũria andũ kana tũrakũria rũruka twĩte rũruka rwa andũ na mangĩaga atĩ arĩa mangĩaga kũina rwĩmbo rwa mũndũ tarĩ gũturĩria mũndũ maru mationekaga tarĩ kũndũ tarĩ andũ koguo tũrakũria rũruka rwa hinga na rĩrĩ na Jonathani na Jonadara kunda ngũtũme hĩndĩ arĩa aria mĩario ĩyo rĩu hau rũgongo naho tũrona mwarimũ na nĩwe kega nĩ kũgeta mwarimũ tondũ rĩrĩ Ng'eno ndanakua ika arakuire na andũ angĩ atano no aya matironwo tarĩ andũ hakiri rekĩrĩrwo mũheci haya nĩ tũrĩ ũyũ mũngĩ ũrakuire mwarimũ ũyũ aretwo Carlos Kimngetich Keter na nĩ mwarimũ arĩ mwarimũ tamenya ndakoretwo arĩhwo mũcara arakoretwo andĩkwo tu nĩ TSC o rĩrĩa eterire mũcara wa mbere iai wakwa ma it is true after many years of waiting ndetereire mĩaka mĩingĩ mũno Keter had secured a job with the Teachers Service Commission arakorirwo tu o andĩkwo he died before he could taste his first salary Mr. John Keter a family member revealed ndanakorwo arĩhwo mũcara ona ũmwe arakua na mũtino ũcio mũru wa ndege maroimaga kũ tũthiĩ page 3 maroimaga igongona rĩa gũtuga aini a rũrĩrĩ rwa Kalenjin tondũ Ng'eno rĩ nĩ arendete mũno kũnyitĩrĩra aini nona ũrĩa ta gũkũ gwitũ tuonaga kũrĩa atongoria manyitagĩra aini kwa remendete aini mũno by the way rĩu onake rĩ nĩ arendete aini mũno arũmĩte igongona rĩa mũini ũyũ ũrona haha ũretwo Hilary Juma Chemos ũrakũngũagĩra mĩaka 35 ya ũini wake karaihu 35 years rĩu mararĩ igongona rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũcio ũrekire atĩa ũrekĩkire no ũguo waiga kũnyitĩrĩra aini ta rĩu mũthuri ũgĩtwo Simon Wachira Maguna ũcio nĩ mũnyitĩrĩri aini na ngamenya nona Kamau wa Ndutu aigoko mũndũ ũnyitagĩrĩra aini nĩ Kamau wa Ndutu na angĩ ingĩ gwĩtonga nyingĩ mũno ciendete kũnyitĩrĩra kĩ na aini nĩ manyitĩrĩrwo ona content creators nĩ manyitĩrĩrwo ta rĩu Ng'eno rĩ aratigĩra nengera mũini ũcio ciringi 300 aramwĩra icio nĩ igũgũteithia no he ũndũ arerire aini
na ini muigwe ciugo ici murerirwo Nĩ ng'eno atanakua. na mundu akua na ne atiga mugambo ungi akoigua aratigire atara aini on financial discipline mareri wate aini Mũini warĩhwo tũbia kana waheo tũbeca twaku rĩ one tigana na kamnyweso one tiga kũnyua. o kou ukoinaga macitigaga o kou mũndũ aneo ngiri magana arĩhwo ngiri 70 kirabu yes na tiga 50 imagine mancinyuagira ku koguo muini umenya ni wira uri kira warihwo ri nigetereirwo gwaku Yes. na rucio rwaku undu ucio ngera atigirera aini ni personal growth kũra personal growth ni wĩkũrie wikurie reke no wĩine no wĩige studio no wĩige kawĩra and expand opportunities for local creatives no ũteithie arĩa me thutha waku yes koguo mwana muratigire mwatarwo ni Johana Ng'eno tari wĩ mũini by the way Kamau rĩ ukiagirire riri kuririkana kuri andu ngi maroka ni tukurire aini no murakura no muraiteka tandonye muthuri murata wako twaina naye nake toka Johnny no turaiteka aka Johnny akurie aini aria maroka no ka Johnny ndiramuonire no araina wega no eciria ni governor wa kuma ri Nyahururu na kuina ni akuina ona thuti arekirite na ngofia ri ka Johnny ti wa gutarwo finance kiria ni atarite Kajonie sawa Oji sawa fio ndenda turugame page 12 no ngoda gutara page 12 kama uri urugame page 8 o handu hani haria kianda aya haria kianda atire na thina handikitwo no more funds for IBC tire mbeca ingi muraheo inyue mutirie bia nyingi muno andu aithurano menya IBC marendaga bia marendaga bilioni 65 marerwa atia marerirwo tutingiona gutire na bia icio iria ciho ni 55 na nicio mugikithia mwikithia githurana 55 mutiko icio 69 murendaga yes emage mia mauga icio marauga nicio githurana kwaga bia goko ni goko affect githurano mwikithiria wa githurano letu macho yetu macho todie page ke page 12 njoroge magavana re magavana marerwa atiriri mama mwarega guka mweto ne senate mwage guthie umenya ni twerirwa atire ni wakiri Senate committee ya Senate ikorwo quasi judicial ni kuga atiriri itua riayo nitakuga ni ria riri ni ria itua ria igoti na wona waetwo ni igoti riu ria Senate wage guthie mekuruta thamaji thamaji yoima maundu meri na munene wa borithi Douglas Kanja ni onake ni ahetwo horo ucio na ni aui onyitwo kana horo faini riu magavana makato magietherera itumi cia kwaga guthie kurio ciuria ni tonire wa Kiambu gavana wa Matangi we ni athire ndaretigira kurio Kimani wa Matangi igire atire ni reke njuke tondu ni impunity gwitwo ni igoti ukarega guka na maundu maria muranjukira ri ni maya maratathi agicoka wa Matangi akiuga atire to ni fuataga ndeto ciake muno we ndathurirwo ni Council of Governors athurirwo ni andu a Kiambu tondu ta Council of Governors ni ahanetete kwira members yao matigathiage riu magavana makoretwo magietherera tutumi njoroge itumi hoyaiyo gavana wa Githii etagwo Nyaribo Sibarati Sibarati ni wa Sibarati yetwo ri araugire ndari guku Kenya aheo mweri umwe akorwa acoka Wanyarifu etwo ri uyu Wanyamira etagwo Nyamira etagwo Nyaribo Wanyamira etwo ri oriri orio ciuria igire ri arauga I'm sick. I'm too sick to answer the questions. Nona etwo noka mbere ya kamiti na ikarathi ajia kuhungwo mahuri akiuria atiriri tuthendi tuturi tuthikite atia akiuga yaona ni ndaigua mwiri uru ni ndarwara haya akirwa atiriri thete tukundengere ambulance gutware thibitari nigetha ucoke akiuga acha tigana na ambulance haya thikiriri ongi kama go besoka kwa Nyaribo ni werewe ni ni Kajwang na ni Sifuna riu ni ciuria turakuria mheshimiwa governor hii pesa ya hii ulitumia namna gani kwani umekuwa nini mimi ni mgonjwa naumwa haya sasa wacha tufanye tulete ambulance ikupeleke hospitali wacha tukupee ambulance ikupeleke hospitali hapana haya naumwa kai negwetua maretua niguo kuratu they are looking for siretwo riri excuses reasons one
riu mundu arihuragwo fine ya 500,000 waga guthie kana unyitwo kana cieri igwa governor wa Kericho Eric Mutai ndamuona Mutai Kericho governor Eric Mutai requested more time to enable the county team to prepare a comprehensive response. Tondu ni uri uciuria cia mbeca augare Kenya benjire andu akwa mathondekere anja niguo wagirire gukorwo na so arenda nginya hinda rigana ate athahe wanja agigukorwo ihariirie ni gavana agigukorwo ihariirie na maundu mothe tono ngitwo tha ici ri ni uguthi no cokie ciuria murata waku orere nkuri wakuria kajia ohakajia ndori ti murata no mwe ni murata wako ene ni toine nake orere nku araugire nie ni ndirebangite tundu tungi nja wa bururi ndina tumihango haya wakakamege to Ferdinand Barasa araugire ati Fernandez he said he was not available because of unavoidable circumstances ate dare kuo he never mentioned the circumstances in the letter either naigua eto aigatiriri I'm not available due to unavoidable circumstances. Kamitene ramuria tiriri kana mwandiki wa rugano ramuria tiriri. What is the circumstances? Ni tumire ko icio. Haya, no magavana makoretwo makiuga tiriri tucoke muno o hanini. Maruga ni makoretwo magitio mbeca ni maseneta kuhahithio na kunyarirwo kiuteti. Tuthi page 14. Page 14 ni hana story igiri na mbere ni riri. Kamau kiama kia ODM ni kiracemania mweri mugwanja. Umuthi mweri cigana? Umuthi ni mweri 3. Ko mweri mugwanja ni Friday kana Saturday? Umuthi mweri 3, Jumaine, Jumatano mweri 4, Aramithi mweri 5, Juma mweri 3, Juma mweri mugwanja. Ni maracemania nigetha mariririo horo wa riri kana ngwataniro yao na UDA ni gwithie na mbere kana ni kweherio kana ni megotiga kucemania nao tondu he maundu 10 maiguanĩire gatagati ka UDA na ODM maria mekurutithio wira na marehe mutaratara mweka wa kurutithania wira mbere ya githurano kinene giukite na thingi thutha wa githurano. Hau mwena-inĩ ri ni Professor Kindiki Kithure Kindiki Deputy President wa bururi wa Kenya akira uria wari deputy Rigathi wa Gachagua mutongoria wa DCP Skiza Ground ati keep off Mount Kenya ati mundu gwitwo Kindiki arera nguthira kigo gia Githweri arera mundu gwitwo Gachagua atiriri hi Mount Kenya ni himaya yangu. Himaya ni uthamaki. Ni ground yakwa. Kindiki arauga atiriri ni undu wa uhotani uria agite naguo kuria gugwitwo Bere North gite kia MP wa muthende na ite cia MCA na kuhotana Isiolo riu tha ici kingi wa kirima ni Kindiki tathoma kana niguo ndikerwo niguo ndatire cigo cia rugano mundu kwenda ta turaiga ndeto citu athome athia ngatheti ya Daily Nation ya mweri 10 ya mweri 3 wa March third of that tathoma na tathoma headline ira na githungu wa githingi Kindiki to Gachagua Mount Kenya is my ground keep off riu taura na githwari ni kuga atiriri Kindiki amwambia Gachagua mlima ni maya yangu one ina gikuyu kirima ni gwakwa ni mucie ni gwakwa ni nie mwene kirima niguo ehera haha ina Kiembu by the diwe na Kiembu ina Kimiru ni mane ndikumenya yugetua kuga na Gikirinyaga ni thie pio no igua Rigathi wa Gachagua ni arabanga gucera Tharaka-Nithi thina Meru ate thikũ 3 cia kwendi opposition Kindiki aramwira guko gutiri opposition guko ni gwa thirikari kwaja aramwira atiriri last year he came to Mbeere North while chest thumping that is the king of the mountain daure kaun taura ugucia njungwa Kenya begude jahe na ugucia njungwa daure kaun na maine megara ucini maiti moru kwaja me mararu thoma ringi na githungu thoma ringi ni Kindiki uraiga akirifa Gachagua last year mwaka muthiru he came to Mbeere North wokire Mbeere ya rugongo while chest thumping ukihuraga githuri du that you are the king of the mountain ate we niwe muthamaki wa kirima after the campaign thutha wa campaign ri we floored them and UDA won the seat tugigucinda kiama kia UDA gikioite ciothe. Last week we failed them again at Evrore and Muminji wards. Kiumia kio kirathirire ri turamashinda wodi ya Evrore na Muminji as well as in Isiolo South constituency. Na gite kia bunge kia Isiolo ya Kianda. Let this be a warning that we are not done.
reke okoro we mukana ate tutirekanĩtie na inyuĩ You have not seen anything yet. oi maũndũ ti maringithie nĩ maingĩ mataringithĩtio Even Meru County is now a UDA zone. kaunti ya Meru nĩ kwa UDA There is nothing left for you here. gũkũ gũtirĩ ona gatũmũ ũngĩona kanyu Mũng'ethanĩro. Igwe, tugacoka tugakwĩra atĩrĩrĩ, when you come here to do your campaigns, woka gũkũ gwĩka campaign rĩ do it with respect. we ũtwarĩrie na gĩtĩo Do not insult other leaders. ndũkarume atongoria arĩa angĩ Sell your agenda and go. endia kĩrĩa ũrendia heana ndeto iria ũraheana no thiĩ no ndũkarumane nĩ kĩndĩ kĩwaruta mũkana kũrĩ ũ We Gachagua tondu riri mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua areita Skiza Ground etigo areita Skiza Ground ni arathie Meru kana arathie mwena ucio wa Mount Kenya region ena akenda go popularize kiama kia mung'ethaniro kundu gwitwo Tharaka Nithi na Meru riu gwatuĩka arabanga guthie thikũ ithatu Gachagua arabanga guthie thikũ ithatu Tharaka Nithi na Meru erwo gũkũ ti kwa opposition ti kwa mũng'ethanĩro Tharaka Nithi ona Mount Kenya nĩ kwa UDA nĩguo kĩndĩ kĩaroiga Njoroge nĩ mwanyita ũhoro ũcio ithuĩ nĩ twathikĩrĩ nĩ mwathikĩrĩria professor kĩndĩ kĩũrĩa oiga nĩwe rĩu mũthamaki wa kĩrĩma twaigire atĩrĩrĩ aya Kamau twaigire tũrĩthikagĩrĩria atongoria othe we woka waiga ũyũ tũgagũthikĩrĩria woka tathie page tu ya health akĩrĩ gathĩti tũramuramura Njoroge no na tathie health nation kana tũcoke ho rĩngĩ tũtigũcoka ho rĩngĩ na tathie page tathie no na health nation yo tathie page 2 tathoma hau handĩkĩtwo the cancer you can avoid tathoma ugacoka makaiga atia 40% of cases are preventable no na atĩ mĩrimũ mĩingĩ ya cancer no hote kwĩgirĩrĩria tũtigĩthomithio ũrĩa atĩ makĩria ya nuthu ya cancer iria cituracokora rĩ nuthu yacio rĩ no twĩgirĩrĩrie nĩguo tondũ andũ aingĩ marakua mũno nĩ mũrimũ wa cancer na kũratika thĩ ng'ima rĩ kwĩna andũ milioni 7 mena mũrimũ wa cancer na tũkerwo atĩrĩrĩ njĩra ĩmwe mũndũ angĩgirĩrĩria na cancer rĩ nĩ gũtiga kũnyua thigara tokuratika tobacco is ranked as the highest cancer risk factor at 15%. Hĩrĩa mũndũ agucia thigara kana anyua thigara tugaga kũnyua thigara nĩ yongerera kũrwara mũrimũ wa cancer ni cancer by 15%. Iyo nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ for women iyo nĩ to address tatika haya marumo mangĩ nĩ kũrĩ andũ marutagĩra wĩra na ma expert maraiga atĩrĩrĩ gwĩ kũndũ kũmwe andũ mathiaga kũruta wĩra kũhũthĩrwo ndawa na ũgakorwo atĩ kwĩna radiations icio nĩ nyamũ ingĩrehera mũndũ cancer haya no aciona no na kĩnyamũ gĩkĩ kĩhana kĩanda ndakiona nginya kĩhana corona he kwendwo mũno rĩrĩ tũgũcaria marigitari ona yoke atarĩria rũgama karatathi namba 18 magavana marenda atĩrĩrĩ Kera na Kura Kera acio nĩ makaga bara manegerwo county county cineyo mbeca cia Kera na Kura itwakire barabara Njoroge tondũ rĩrĩ magavana nĩ one barabara cia icagi-inĩ Kera nĩ kĩareka kwa national government Kura nĩ kĩareka kwa national government koguo disband Kera and Kura because they have failed andũ a Njoroge kũratuĩka matindaga Nairobi yet they allocated billions of shillings no tũtionaga barabara icagi-inĩ ithondeke nĩguo kana tiguo he kũndũ ndĩrarĩ ndikuga nĩku na barabara ndĩronire ĩna gatithio koguo maseneta rĩu nĩ manyitana na magavana rĩu me kĩndũ kĩmwe kuga Kura na Kera ciume Nairobi cinengerwo magavana mbeca icio Njoroge cingĩnengerwo gavana Badilisha nĩ Badilisha Nyandarũa cingĩnengerwo gavana Susan Kĩhĩka nĩ acenjia Naikuru cingĩnengerwo gavana Irũngũ Kang'ata wa Murang'a nĩ acenjia Murang'a cingĩnengerwo gavana Joshua Irũngũ nĩ aruta wĩra Laikipia cingĩnengerwo gavana Mwarimũ Kahiga nĩ aciaruta wĩra Nyĩrĩ cingĩnengerwo gavana Karinda wa kũrĩa Embu nĩ athondeka Embu Cecily Mbarire nĩ athondeka Embu cingĩnengerwo gavana Waigũrũ Kĩrĩnyaga nĩ gĩathakara no Kĩrĩnyaga kwĩra mie kwanja Kĩrũgoya taũni ĩrĩa ya Kĩrũgoya taũni rĩ gũtihana kũrĩa kũngĩ Kĩrĩnyaga rĩ rami cingĩranĩte ũũ ta rũrenda rwa mbũmbũ nĩ gwakirwo ndĩ kwarĩ na rĩrĩ na nĩ wega kũgwetaga nimwe ũtongoria wĩ hau hanyu rĩ nĩ wega mũno
riu kera na kura gwatuika gutirwira mararuta in fact no ngikono ndura support ni governor wa Githumo Anyang'i Nyong'o umenye ucio ni horo guthira mbeca icio the maneagwo be kaimane obia nyingi kura na kera mane obia nyingi no tutirona wira kuria ground governor nani senator Wanade etagwo Cheraragei araugire mbeca cia kera ithigake bara cia gicagi Todo ona Governor Anyang'i Nyong'o raiga atiriri, we shall not sort our road problems in this country if we don't abolish kura and kera. Kabisa. Haya ndenda ikruka hukienda kama uthi. Nona hukienda karuga na orana kandikitwo ka mudrume gwiko guo atonia korwo group ya WhatsApp ri. Agathita group ya WhatsApp ati ni aregire kumucangira mbia hindi ya mamu wakuire. Riu arenda gate mafoso mamucangire 300,000. Igoti reiga gutithiaga uguo. Igotiriria muthuri ucio na hege kuri makorwo nakyo gitagwa atiriri Luo professionals ati matia ni maregire kumucangira mbia iria ciagiriire ciringi 300,000 igotiri amwirire atiri tathikire igotiri ria amwirire it was dismissed ndungiforce andu gucangira mbia eguo ta imagine wathi guthita kama gwati urathita ati tondu group ira tukoragwo ri twarega gucangira mbeca acha yo ndungithi guthita andu teturikie na page 19 Njoroge ndrona mundu ngumenya bica ngumenya haya riri ya State Department Public Health and Professional Standards PS Mary Muthoni riu Mary Muthoni ri no wamumenya muno no akuria Kirinyaga ena bia muno niwe turechara wa gikundi kiretwo Jamii Imara Mashinani haya gikundi githondeketwo ni ataramu aria me thirikari-ini kuma Mount Kenya guka makiguithagia andu a Mount Kenya bata wa gu support President William Ruto na munini wake Professor Kindiki gikundi giki wa githenji kina atongoria aya ethana nao kina Lee Kenyanjui uyu ni minister wa maundu megi uhoro wa wonjoria Rebecca Miano uyu ni wa maundu megi uhoro wa ugendi William Kabogo ucio ni wa maundu mokinyaniria ta na wira uturutaga Mase wa Njau ucio Mase wa Njau akoragwo eki uri rokita muthenya secretary to the cabinet hena Mary Muthoni ni PS wa health na Alex Wachira ni wakwa uhoro wa hinya uria tuhuthagira kana thitima atongoria aria ngimari thiini wa gikundi giki ni mutongoria uretwo Winnie Ngomi munene wa Kenha munene wa KRA Nderitu wa Muriithi munene wa Konza Technopolis Peter Mushedo gumenya ucio ni mundu ngumenya Mushedo Peter Mushedo ona Mushedo gikundi ni kiriko na kina mbia take gikundi giki ni well funded aya hena munene wa TLB aretwo Dr. Andrew Kimani na director wa KMTC uretwo Kieru Wambui tikana onure wari MCA Kieru Wambui riu andu aya marathie maroka gikuyu-ini magitwendagiria agenda ya President William Ruto na deputy wake ogwetwo Professor Kindiki Dokira Donari, it is aimed at promoting accountability. Nigetha maundu maria thirikari rega ikite kule mashinani ri no ramarwa kandi makinyanagira ngwiciye ko haratere ya Uhuru ya riri ya Uhuru yetagwo atia ya heundu yetagwo ya kurora riri project ya thirikari ri kandi irakinyanira eyo ya Uhuru ya tongoragio ni riri ya tongoragio ni jambe gwitwo atia ya Uhuru yari no delivery unit ya delivery unit yato mundu cietagwo ate watongoragia eyo mundu iho mweru uguo ndamuona ni twarirora ndaragia muno sagana ndamuririkana ni twarirora ino regwa ndogere datia ira promote accountability kana indo cio irathirwo wega icoke inengere president kindo itagwo honest feedback mamwere oma no ta igore anduru Kimani aroiga our agenda remains to popularize the initiatives of Ruto and Kindiki and to spread that message from the grassroots ni ya gukinyira mundu rai mashinani Jamii Imara Mashinani hii mutigitwekerea mutika murehe kujeni hapa mlipe sisi tutafanya kazi ona kiria ni kumarathie kurathie atia ugeta de mati turihite turute wira wa ni moke marihe kimenyithia uhoro cio kinyire andu it's good drama that's what I meant marihe kimenyithia okay marihe moke marihe ndaitwa sales uhoro cio kinyire ki nigetha ona andu mahote nginya kuria ciuria na mamaherere feedback yo marenda no ni henda riri ukameikeria tubebe nigetha wike atia
marihe kwogore mbe wite omwe ai by the way wambe to omwe akinyi horo niguo auge neto iyo ngene kurihira niguo ni twabe mabe mono ira tugikiruta maretwo Jamii Imara Mashinani no igwa nia ndanyita na ndaigua wa mamenyo othe no hau ni ngumenya mundu gwitwo Nderitu Murithi ni ngumenya muno ni ngumenya mundu gwitwo Peter Mushendu niguo Mushendu ndingi mukana aya good tukinye yo hau gatha tugehinda ria The Standard iria mwiroreri okuigua ria Governor Kawira Mwangaza acoreirwo na gukihothwo shiringi milioni 100 na tutana to twarikia ni ngathiti ri thirikari ni gucaria ni racaria shiringi bilioni 2 2 billion ciria cikuhingithia mĩciĩ ya ciana nona children's home ciothe nĩ ikuhingwo aya Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka Pika. Kuna best yangu nilipigia akanipea dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Wale tunasukuma ndege, tusukume kwa utaratibu na pia niambia mabeste wajaribu. Gikora turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena maumagarire matekuhura riboti tukaigwe kiruya tukaigwe karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igetigwo ire na maithori kurigwatiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thengiu nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya Wathire Ku na Inoro TV. na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njeke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha? Ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwacenjia kũragia moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ wa kũkinya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. kiria munene ucio tugwethaga riu Nzioka Waita wa Kahiu wa Kahiu etagwo wa Kahiu wa delivery unit na rĩngĩ cia munene wa wari Nzioka Waita. Good, tugire gatheti-ini na tugithi gatheti-ini Njoroge na gitio kinene ri reke nyumiriria andu me haria Karatina haria Riteti ni gwakinywa wa iratu family ya muthuri ogwitwo Paul Muhoro Gathe ni ithe wa nyina Karo ni ahurukire tumahe pole sana mathiko ni Friday mweri 3 kuu Riteti acio ni andu njui muno pole sana. Hatire rogene tuigire gatheti-ini ya The Standard murenda gukurehe Adani Njoroge ati katiriri ati nitakuragerio guca no menya uhoro wa kurehe Adani no wahingirwo ni igoti no na gukihingagwo ni igoti ri kwa andu marenda gucoka igoti ni ru marore atiriri atukihingagira Adani ri hatire handu angeingirio na ngo ni guoko riu mararora riri grimiti ino mwekanireire ri mandiko ma hau kabere ri he handu hihi mangihocia kiwatho
nigetha Adani acoke noke nake JKIA tondu watho wekirwo ni igoti muritu it have perpetually limited my client KAA and most especially Adani Group since we intend to initiate a fresh process for the redevelopment of the airport. Rikura tukate hena andu mareto state operatives wira wao ni kurora grimitio maundu mau maigoti na kigiothe kurora he handu no twanjie undu ucio fresh tondu riri u ni mundu gwitwo Benson Oduopar uria ni lawyer kana ni wakiri wa KAA Kenya Airports Authority na hena Tony Gacoka ni muhuraniri wa ihoto cia muingi ni umui akone uria niwe activist aruga. What's clear is that Ruto's government is looking for any illegal path void of public participation. Thirikari irenda riri handu ingirehe Adani hatari na public participation tondu public participation of course gutire muingi ugetikira riu hangikioneka handu mekwihocia mundu ucio gwitwa Adani mwamuona guko rugama karatathi namba 10 rugama page 2 tuthie tutigũcoka na thutha ndigũcokia na thutha muno muthi ndukajokie thutha muno hau the kianda hau nigetha andu amero matikarakare andu amero matikarakare ni metereire hau kianda piu ithurano cito cia ithurano menya githurano kindu kirahutia mu Kenya na njira nene muno Kamau na andu ni marenda kuigua undu wothe wihigie githurano kiria kiroka gia 2027 ri ni marenda kuigua kaundu na igua Badia twira gutire mbeca arongerera na kuratuka githurano gia Kenya nikio kigoro muno kana kiuthiraga mbeca nyingi muno thiini wa thi taru ya ABC ni rate ya ciringi 6.1 billion extra ati tondu na budget ya kama mathafu mayo naye kama andu mayo renda gwika budget yao ya meka ri ni irabatara kana ina ihoro ya 6.1 billion eruo gutire tondu tariu ri hari mbeca icio marenda kugura mitambo mero ya KIMS ni marenda ku upgrade area iho ni marenda andu makowe kura ni marenda gukagura material cia githurano na ni marenda gwaka nyumba yao iretwo uchaguzi center oho ri maruga mena wira wa riri wa kurora mihaka marori atiriri ni Badia ramoria tondu ni mwatuhete budget mbere ri ni angi marokira ninge kuongerera budget iguru rieo na marauga kwaje ati ni Badia raugire ni twahitirie muno tondu nitwaregire kurunga mahitia meho mekekete handu tuonete gatiba ino ina goro muno kurutithia wira no gatiba ino igoro muno Njoroge tari uri arorire atiriri ni twabataraga county 47 wewe waru wa mbere kunjira na ngitekania na 100% ati tutirabatara county 47 turabatara county kindu 15 tukaya andu kuringana na andu tukorwo na county 15 na tweherie riri o kabira tondu thaa ici kuratuika ati ciongererwo gikabira agaruririru na rutire county agaruna twambe tweherie mihaka yo kabira Kenya taru gakora atiriri taru ati county iretanio na ritwa ria kabira fulani taru ni tuonire gwe county taru county ta ya Samburu county ta ya kundu ta tuge na Kirinyaga tanitio na kabira itiguo na Nandi Meru Githii Tharaka-Nithi Githii yani gwitania county na riri na ruri wa kuune mahitia ndigwiciria ni hau ni handu hagire kurorwo county ici tukona cio na mwitikie ni nyingi uru magavana 47 tuna counties imwe nyingi muno ndiguo raiga. That is why I do not agree with some populist opinion of creating more, but this is in our ethnic mindset. Yani nigwiciria tuciragia ati na ndio niki giatumire kama uticiria atiriri hata ikoro na mundu tari wa kabira yanyu ndungiteithika wana ndungerutirwa wira ati hatari na ndi kure horo cio waimire ni ukabira tu ni no atongoria maturehagira ndeto icio no ndacokire ngi makai no na mafuri mo arafutaru buru ta wa Syria ri thir tura haro yeti kabira emwe maragia rumwe na thithe maragia na mathia no okay makire no tiganu wa dini wakigwa kugire ciana Sunni but still they are same tribe kwa nini tungetuika akafira emwe tuge tu kafira itagwo Kenya no kugwa mundu akiwa kafira ya Kenya ira ikara gicagi no ikara kafira ya gicagi ikara kafira ya town tuthi page 10 tondu no wagweta horo wa mafururi macio mena haro Muisraeli ndari na itheru aligeta Hezbollah kule Lebanon Hezbollah ni kuga kiama kia Ngai Hezbollah masapotagwo ni gikundi gia Shia aithiramu a Shia makoragwo kure Iran na tio ya mara kiurageirwo Ayatollah Ali Khamenei na ndakurira Ayatollah ni kuga ruri rwa Ngai Muisraeli arauga atiriri large scale strike is underway ati tutitigite kugutha na tukugutha na iretwo Operation Fury Epic Fury
ndiona kila kiama kiari ugaga America First. He has kept a low profile after the attacks. Iran yararirie hwaito rari nake nyaragwetire kaundu no ni kanya mo recorded irari live tondiguo haha harerwo atiriri hunkered down at his luxury Malago Resort in Florida. No gareti ndwe gareti ni iyo gareti ratira maundu maiyo ti mahwa White Trump ni araririe uhoro wa epic fury na arera vandu a ito cia kuria Iran atiriri it won't be pretty mutigathake na ithuĩ gukura mbura ya mwaki bururi ucio. The war will never solve anything. Ikara ithe mwaranirie na ndirakwira no maundu ma mothe na marua no amenya uyu nake mu Irani no nginya atige guthondeka nuclear tondu nake augaga ati endaga kweheria mu Israeli the othe mu Israeli ndakanainie gutu thiini wa thi. America nere nuclear eni Israel nere nuclear eni acio atakire waya Njoroge are marathondeka nuclear yake mushinga tariwe ungekona mushinga ri na mundu ngota na anyway kwe mundu gegero mushinga tuthine no waigwa Iran maugaga atiriri Iran ati ni makeheria mu Israeli thiini wa thi mu Yahudi mamata Zionist ati ni makeheria mu Yahudi koguo Benjamin Netanyahu prime minister akona koguo muretha matharaita maya ma nuclear nigetha mwike atia mutonine na we niwe Ayahudi moragirwo milioni 6 hindi ya ore Holocaust hindi ya mundu gwitwo na niwe nigetha moragwo gwathire atia ni propaganda yari propaganda Mujerumani oire ciana ciake akiuraga oraga ciana ciake akioragwo ni Muyahudi Nitikira kuria kaundu kaingi propaganda ni njuru muno propaganda ni na tugithomithio media law and ethics na tugithomithio uhoro wa propaganda ri tuthomithio na rugano ruru wa Hitler tondu Hitler na minister wari wake wa maundu ma ukinyaniria wari propagandist moru muno na propagandist ka propagandist call muno na propaganda ni njuru kama maundu mari ano ni andu ni moru thiini wa thi no ni ndirahoya thayu ni ukuoneka amu no kuraranirio kana tiguo tuthie nginya Meru tugukuo ne ngari ire kone ngari ire kwithia Meru ngari cia Meru gwakire nginya twetaga riri Ken Silver ria Kanau kana ria Kanau ria kinyaga Embu ndio kana ndio neno ne thia Meru ndire sure si mtu ambie gari ya kwenda Meru gari ya kwenda Meru ni gani mtu akiwa Nairobi anataka kuja Meru atukiulithie Metu Gervasio haya page 18 tumefika Meru Rinturi spills the beans. We raised 100 million to topple Mwangaza. Twacaririe milioni 100 nigetha tuinukie mundu gwitwo Kawira Mwangaza. Metheka Renturi uria wari minister wa Girigasha akiaria na ceceni imwe ya TV ya kuria Meru muthenya wa Kiumia ni arahithuririe ndeto cia riri ati ni mahothire milioni 100 na we niwe wari in charge agita abunge kuma Meru eri makiro hena Kawira ga kuigata Kawira makiro hena Kawira ke haha ga kuigata Kawira tucamanie handu makihothania haraka muno Njoroge andu membia shiringi milioni 100 maigate Governor Kawira Mwangaza uria wigaga kaende kabati na mbeca icio ikioneka 100 milioni 100 haraka muno ikihothwo nigetha Kawira Mwangaza aigatwo wira wake no igwatikirege tumire ati meherie Kawira ati she had no respect for Meru leaders ati ndari na gitio kuri atongoria a Meru is that a reason yako ono tarake ndo he ndo gitiona ndo rutire andu wira baire ke njuge wathurwo ni urutire andu wira uinuke riu we niwe arauga niwe wari in charge ya kumobilize bia icio na no aretha gite kia Meru mundu ria mekirire Kawira aigatwo etagwo Governor Muto Ethengia ni mahitanetie riu ningi maretana Merura uria wokire Governor uria wokire Kawira umari ndagitagwo Muto Ethengia riu ri mutuma githe ndakirehetwo ni Arinturi giti guteithio agiteithagio riu gutire ungira uria ungi warumwo riu batirahotana mahitanetie taki niki ko kihitanetie kama gwetana Merura na ngoma na thomi one ngoma na thomi kana Muisraeli na Muirani tondu Rinturi ni araugire ni akarugama gite Meru kia Governor ni kwaja kwiyumiria ndeto ati Kawira Mwangaza ne bia cia bangirwo na makiruta na ni marutire
ona Kawira ni arariria arauga woima ngai mwanyinukirie tu o uguo ne koguo ni mbeca mwarutire nigetha nyingatwo haya na cira igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko koguo jaji wa igoti onoti hau kwina MP ere a mwena ũcio wa Meru marutire mbeca nyingĩ mũno ihenya mũno njũria kĩũria milioni igana ici cianeirwo ũũ nĩ amaneirwo milioni igana kũrĩa Meru. I think the more the things change the more they remain the same niguo the more things change the more they remain the same ndioria Linturi atiriri tungicamania Njoroge milioni cigana munene ta twire atiriri cianeirwo ũũ abe otojie na riri no na wakuneire touma hau ri tondu rago ni waneirwo ni ambunge a Meru kino ni macio no tondu kumenya ni macio mariku maya marutire bia Kawira Mwangaza igatwo wa gatatu utwire atiriri milioni cigana cia huthikire atia. Yes, taigua kuratieka in a confession that has attracted widespread reaction. Linturi said that the Meru leaders succeeded in getting Mwangaza out of office. He was disappointed that Governor Nthingia had not delivered in terms of development they had expected. Politicians and CEOs Korea Meru na duagara tao macemanirie henya muno makiruta mbeca na ni no nyende kumenya ndita mu Kenya mbeca ici ni amaneirwo mahagure Governor Kawira Mwangaza koguo Kawira Mwangaza hatie mehie kite Njoroge ni guthiirwo imagine ni arume maikarire thi makiwa to kuruta mbeca tumuingate koguo Governor gatagwo ni ya Governor arutagwo ni akuma wabici ni atongoria ku aria mahetwo gitio aria ni otwitaga atia leaders todo MC ni macoka makainokia nduri kana makamoinokia Governor harwagwo ni MCAs niguo koguo hihi MC a Meru ni amwarire milioni cigana rimwe ndugure haraiga ndugure Kawira ru agitetera araigire atiriri it was now in the open that money exchanged hands. It is now mimi kama Mwangaza Kawira Mwangaza kaende kabati ni watu walienda wakachanga pesa wanitoe kwa uongozi just kama uta imagine urutite wira waku na niguthurwo wathurwo andu magathie magaikara thi na nikio twarite cira igoti-ini akiendehererio na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Linturi arauga atiriri ati thina wa Meru ni atongoria oru ariku no nyende kuria Linturi kiuria Linturi githe ndwari senator wa Meru Linturi githe ndari mubunge Meru Linturi githe ndagitikia Governor kia guthurwo ona Linturi githe ndurari kwa Ngirigaca githe ndari waziri wa Ngirigaca Linturi githe ndwatwira ati ni waho cangithirie milioni igana rimwe ingate Kawira Mwangaza. I summoned MPs and my friends, we met and mobilized funds 100 million shillings. Linturi tanyoni example ya mutongoria mwega tondu uga thina wa Meru ni atongoria oru wanakorwo senator kana tiguo uracira wega muno anakorwo mubunge anakorwo waziri thini wa thirikari nene ya bururi anaroira gite kia Governor ni tuona ni aracokana ni wacokana milioni igana rimwe niguo araugire then no nyende Linturi athomithia mutongoria mwega ni uriku Ndugure Kawira Mwangaza ndakigia ithira ina cira twarite igoti-ini ndakigia na mbuthi ngerekano yo tongoria muru ri niki yani no cokaniririe bia muikate Governor na tiwira aremetwo na kidonia Kawira Mwangaza nginyoka muiguira some of these things niguo turoria ni ona nyere gwikirwo watho ona Governor hagurwo deputy ndakoyage one gugathuranwo toru nike deputy oya ri aya mahagurire Governor ri moka kunyarira deputy githe ndona matiraiguana na mutothengia koguo he undu marendaga eke ararega nake koguo thina ndwari Kawira tokone igana riri uria ringicoka kwa hiyo shida haikuwa Kawira shida haikuwa kaende haya githe niguo guthiaga wona mundu akihagurwo tukuruta mbeca Njoroge tukweherie rucini turehe hihi mundu ungi mundu ucio kari aga gwikora kamau tondu ithu twathomire ibuku ritagwo Shamba la Wanyama ri in short ibuku ri tondu tiari understandaga ri Shamba la Wanyama ri nyamu ciakire atiriri ciathagwo ni mundu ciathagwo ni mundu ikiuga ihi pana mundu ni aratuhinyiriria muno so tugwika atia tukuigata revolution tuigata mundu uratuhinyiriria makenjia kwiyatha wenyewe reke gwira matho maria mathondekirwo ni ngurwe mari matho marito na ngurwe igicenjia watho hindi maingataga mundu maigire atiriri Wanyama wote ni sawa macoka makiongerera hau kianda
kuna wengine ambao ni sawa kuliko wengine. Tondu ngurwe nä rä agwo ĩgĩthondeka mũtũmwatho twa kwĩgitĩra tũmĩtaga synonymous. Ngũrwe haha ibuku-inĩ rĩu rĩ yendaga gũtuonia mũndũ mũkoroku nĩ ngũrwe ndĩhũnaga. By the way ngũrwe ĩtigaga kũrĩa nĩ kũnoga. So mũndũ mũkoroku agĩthondeka twatho twa kwĩgitĩra nĩgetha arĩage nyamũ ici ingĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ maundu maingi marona maretwo ma impeachment ri ni twamenya atiriri na tutiraiga ni mothe impeachment ikoragwo icoreirwo kuraihu in fact thio no kwena tuonaga kaundu gakinyanirio tondu Mithikari Nturi niwe wera session imwe ya TV kuria Meru ati ni ahothithirie na agitongoria mihango ya gwetha ciringi milioni 100 iria ciahuthirirwo kuingata governor Kawira Mwangaza nigetha Mutothengia oe wira ucio Mutothengia uria riu mataraiguana kiuria kiria ndoria rucini wa githĩnji milioni 100 ciarĩirwo ni ya noko ni gwacoka kumire ati he kanyamu ringi karutirwo ga kweheria nginya Skiza ground Kota kwa iguo riu ni ndana maundu maikagwo na thiku ici ndukeciria ni ukuhitha maundu muno ketoine rwimbo rwa DK maundu ni maingi mataringithetio na wona maringithio maundu ni maingi matari maringithie no ni ene difati kuhana woni wakwa no ni ndaigua tha nyinge muno agikorwo guo niguo Kawira Mwangaza ekirwo he mundu ajira wandika wake aria ni twaragia nake muno ajira atiriri no na Somalia gutura kuriagwo ni ruriri rumwe no matura maruaga na mihiriga koguo riu nake agetikia atiriri hatred is manufactured to suit individual needs yes ukaga okera mundu atiriri Gabriel Ithũmbĩ ti mundu mwega no gacaria andu magagu support ugacoka ndu uganjia gucaria mbia cia kweheria Gabriel Ithũmbĩ tugicoka kumenya ati ni interest ciaku ri twahurire Thũmbĩ tukihitania nake tugithukia maundu maingi na gucia guilt ni rari andu thiko ici nona ni Nturi watwira ati ni macamanirie na agita bunge makiruta mbeca cikinya milioni 100 cia kweheria Kawira Mwangaza koguo ri Njoroge yes koguo ri ciro ciragwo nongi uguo riri andu marahahithio bururi-ini oni mbeca ihuthikaga ma ti mehia mundu akwekite Kawira ni acokio wira Kawira ni acokio wira no age gucoka no Kawira Mwangaza ni ehererio ati magendera kimurio ikiga impeachment ehererio tondu ni mbia cia huthikira ni twerwo milioni 100 maroni ati ngucia moni Meru kwa MCA igana tukimenya ura magayanire maroni makiona atiriri tugitia tutige Kawira Mwangaza ningi arugame ringi ri anga no ari anga ni mwende ni Kawira ni mwende Meru ngara mundu rahagurwo ni mwende riu ndeto nicio imira mwiroreri ati kwahothirwo milioni 100 governor wa Meru Kawira Mwangaza atunyukithio wira wake arimi a Meru mugamu gakaire kende mugaithie tu ringi andu a Meru mugeni ni ona mwarikia na mundu gwitwo Gabriel Ithũmbĩ kama mukira uhoro wa utongoria tano kindu kimwe mukwariria kirio uhoro wa utongoria ri nitugutigwo na wakiri witagwo wakiri Karanja Lawrence akoragwo ari wa kuria kundu gitagwo Naikuru na tukurora muno no rikana Karanja ari CAS thirikari-ini ya Uhuru na ni umwe aria maracaria utongoria ko muno cio wa Naikuru thengio muno riu hana thamaki mai-ini ni thaa 1:30 kabisa Andu aingi magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No riria ndaikara thi na aria mari na wathe makandirikania maundu maiganona. Ndigumetikitie kuoja ni maguru na moko. No gojira ko imuru muno ri wa meciria. Wiruteri kugiginyana na kwaga gukua ngoro ona manyururio kana kumenwo. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakoro patient nake makimutri. Undu uyu utumaga nyende kumahe gutu makeiturura makionia andu ati wathe ti kwiremwo. Nie ne hinguraga wira ngahingura branch netho te guteithia andu to ni ndemoni ni ndiateithagio. Nyitanira na nie Karo Kinyugo Mwaura o muthenya wa Aramithi thaa 4 cia utuku tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwiremwo. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumaririe murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka
umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini rio Kui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Gemi icio irauma na muciĩ nĩ ũnyui wa njohi ũraumania na muciĩ na nĩ kĩndũ tũngĩta na gĩthũngũ time bomb nĩ hegũkinya handũ itũra ritũ rĩhane tarĩ gũcinkĩrĩra sink na gĩtũmi kĩnene nĩ ũkinyĩrĩku wa ndawa ici kũrĩa irauma na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa mona maritũhĩrwo nĩ mĩtũrĩre nĩ kwaga mawĩra makona kũndũ kũrĩa raithi mangĩũrĩra nĩ ũrehi-inĩ. Nyitanira na Ses the Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwegagaro, rekereria vibes. Good, nĩ wega mũno makĩria mwĩroreri wa Inoro TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona nja ya Jamhuri ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkaga. Ũcio nĩ ũhoro gũthira Geithe Kandũng'ũ wa Gacane, Boniface Gĩkandi na mũndũ ũgwĩtwo Simon Ciũri nĩ amwe andũ arĩa mandĩkaga magathĩti mau twamuramura. Rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti na tũkwaria ũhoro wa ũteti na ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Thĩinĩ wa studio tuna mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Ithũmbĩ nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũteti ona maũndũ-inĩ megiĩ mĩbango na mbeca cia mũingĩ. Oimĩte kũndũ gũgwĩtwo Ndaragwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Ũngĩkorwo no ndũngĩenda kuuga namba itũ SMS nĩ 22488 mũndũ na yakawa ruo nayo no amĩhũthĩre tũgĩe na ndereti na kĩguni na umithio. Bwana Gabriel Ithũmbĩ Geithe Karũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Thank you muno Bwana Kamau. Kwaga muno ona muno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ Inoro TV. Karibu sana. Mwaka ũtionanĩte. Mwaka ũtũtionanĩte nĩma. Nao wa mbere Kenya mbenjokerie Ngai ngatho ona muno nĩ ũndũ wa kũnginyia gĩikaro gĩkĩ. Na njoke ngĩtũme ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ Jonathan Ng'eno MP ũcio ũrahurũkire na andũ acio 5 nĩguo na gĩtũmi nĩ gĩkĩ Bwana Kamau. MP ũcio ararĩ ihinda rĩa gatatũ na nona araikara Karen kũrĩa president aithĩte gũcakaya nake uti kĩndũ ataĩ nakĩo. Nũrona mau makũrĩa kuona horo-inĩ arahaica helicopter horo wake ũreka atĩa ũrathira kwa mũndũ okĩra o harĩa arĩ kana ina mbia kana nĩ mũnene akamba acokeria Ngai ngatho na nĩkĩo ndauga reke ndĩmũcokerie ona nĩ ũndũ wa kũnginya ha gĩikaro gĩkĩ. Karibu sana kũrĩa gwitũ Ndaragwa Nyandarua watiga kũhana atĩa. Wa mbere kũndũ kũu nĩ kwega mũno na andũ a Nyandarua harĩa marĩ kuma Kinangofu, Kĩbĩbĩri, Orokarau, Orojoroku na Ndaragwa na muno aikari a Mairo-inya harĩa othe marandora na mũndũ wothe ũkĩnjũĩ ndingĩhota kwĩithia othe no mũndũ wothe ũnjũĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ aigue yakinywo nĩ ngeithi ciakwa. Asante sana kwĩna thayũ thengiũ mũno ona gũkũ kwa Inoro kwĩ andũ aingĩ mũno tũrutaga nao wĩra akuma Mairo-inya akuma Ndaragwa tũgĩkoragwo nao gũkũ wĩra-inĩ. Good, rĩu Bwana Thũmbĩ reke niĩ ngwanjia na ndeto wakora tũkĩmuramura twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji haha cia ũrĩa mbeca ciethirwo cia kũhũthĩka kũhagũra ũrĩa warĩ governor wa Meru kana ũrĩa warĩ governor hĩndĩ ĩyo Her Excellency Kawĩra Mwangaza
totioine nake no kumwona ndikimwonaga na ngono tongoria wake na gathoma mohoro-ini no ni ndeyuria na tweyuria ciuria nyingi muno hatu na Njoroge tareke tukuigua kana we ni weyuria ciuria waigua atia milioni 100 haraka gavana hagurwo Kamau thengi muno ni undu wa kiuria giaku na ni ndaigua mukiurania ciuria icio na njirite ngiguthikiriria ngeigua ukiuga ati ugenda kumenya kuria urathi menya kuria umite naguo na ndaiguire kiugo kiu ta waheirwo ni your mom na wanjirire aikwira uguo dynamics ya politics cia bururi uyu na ni ngoretwo kuo kahinda kanene iti undu icenjetie heavy kudrathomaga etagwo Betrayal in the City ya Ibuga akiheana uria society ya politics ithiaga ono muthi haria turi direction ira urona ina united politics ya bururi uyu na the ruling party ya Kenya Kwanza tiete kundu itiganite no ria gwaturaga ndambiriria hau ni undu wa nigetha muthikiriria aone ndetero riria twari na thirikari ya Moi miaka 24 mundu uria wari secretary general wa KANU etagwo JJ Kamotho kuma kuria Murang'a aikara ku for many years na ari secretary general wa KANU ni wari mundu confident ya Moi now riria guokire multi-party kana nigetha gutike riu Moi ni akuheana ni akunengera na madaraka ni othire aikara na Raila na akihutia Kamotho akirehe mundu etagwo Raila ari secretary general o haha gatagati-ini out from the blue haha nake mundu etagwo Moi akiugaca akurehe mwanaka wa Ngina Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo hayuka na betrayal tondu already Raila eciragia no gwika atia ukunengerwo riria Uhuru Muigai wa Kenyatta atwikire niwe ukuyo wira nake Raila uri ungi akiumba Kibaki tocha thirikari ikatia ewe githira uguo ukana ya Kibaki na ya Kibaki riria yona nire hana kiria kingiri na kiriu no hindi na kiriu wituka ukigia na maundu hiya there nigetha ukorwo na national accord nigetha Kofi Annan agiuke nigetha akimenyithanie